hitari gukara iretu ni mamiscarriage handu hetagwo hana kana hitari nginya mwanake ucio kinya handu hana akaharaga na agacoka zero macio maroho nimo tukanjaga na andu ngai ni ngumuhoya mwathani ni atuteithie muno kumutungata hindi ino twina hinya hindi ino riwa na mweri ciino theri hindi iria we nyama ciaku gwetagwo atia mahindi matananoga kana hindi iria nyama ciaku cienjigo aguteithie kumutungatira ni tondu kuri matuko magakinya ona tukiendaga hitari ngi no turemwo gukorwo tugitungata kana kuruga no tukorwo na hinya wa besha bengi yes muingi biu no kuruga gwitu na gutafataba uria tungitafataba na hau umenye mundu ena gathina aragerera gutigakorwo kuhana ta thaa ici ati turahiuka haha guo muthi Mombasa no uthie no ucoke ningi tumona Ikuru no ucoke uke haha wira wa mbere wa kere hwaini uguo barabara ti uramithie maita mana ro muthenya na nduraigua kunoga no kwi mahinda magakinya hitari ngi ndigakorwo na mayuta maya ndina mo kana hitari ngi ningeigua mwiri ucio no warega no thaa ici ugu twina mahinda uguo ugatungatira mwathani na gutungatira mwathani ni ndakwirire ni kuri 3 things ungitungatira mwathani na treasure yaku kindu kiu wendete akorwo ni mbeca ciaku wendete na ni uramenya we ndukoragwo hitari ngi mwena wa fasting mutiguine muno makiria ta ni mwena wa fasting tutihotanaga kaba kwaria ma ni tondu ni ngwiraga ni ndiendaga Christian ore metuaga nio ta ngai ikaraga haha makiroka ikare haha utuike deputy Jesus apana ni wega kwaragia strong point ya ro mundu ni kuri mundu heto strong point yake ni fasting ni hari mundu nginake heto strong point yake ni giving uginake strong point yake ni intercessory aya nio mehingaga nginya thiko 40 nie ndingihota ni ndakwira ona thiko igire ni thina ona imwe my friend thiko imwe igire yake no by the time rakinya yake ri ngai mwathani aha woka hinya uri urabatarania wa kwariria thikiriria mathaa meri na guo hwaini TV ni idari igire imwe hinya ucio ukaga na hitari kina ni grace ria ngai ahete ni utungata-ini ungi tondu rimwe ni ndiendaga kwandira utungata kwa thiini wa mitambo rimwe ni maundu maria twiragwo ati guoko kwa motho gweka guku kungi gwakira no ina motungata wikaga ona andu matoi no ngai niwe ui motungata mangi na tete matire ruo ni mari ruo tondu gutire utungata muhuthu tondu hindi ciothe uraruta kindu kuhe mundu kana gu sustain miturire ya andu eri atatu ana 10 si rahisi jamani ni kugate ni kuruta kindu gya kumuhuko ni ukukora hitari ngi indo ciaku ngiahuthira na wiki imwe cihuthira na thiko imwe ni tondu wa wingi wa andu aria ngai akwihokeire na maundu ta macio mothe na hena ke mundu ngihita ringi hetwo gift ya time ni kuri atungatiri ona nginya ni kuri andu makoragwo hitari ngi ni mari time ati mutumio ciambiriria gukwariria no arokage gwaku rucini aguka hwaini akamenya mwari wa mathora iria atia uhana atia time uginake ni ari time ya kuhota guthie kanitha thambie eke maundu maria mothe marekwo na nginya twarithie utungata wothe na mbere time oro ino ni kuri mundu nginake hitari ngi ni ekuna mathani ya gutongoria ibada ona ni eguthie giceragira arwaru guku akauma thibitari no agathie kuria Naivasha Maximum agathie kuria kungi guothe kuhota guthie ni tondu mundu ucio na mathaa ena time ya mothe na ndungata ciaga iria citutaga wira ugakora ni ohunjirie first service second service service ya gatatu ni tondu mundu ucio ena mahinda na kiu ni kiheo giake na kiendu aria hitari ngai aheanite mari kiheo kiao ni kia giving they have the treasures na onake ngai akareka marugame nake tondu we na mahinda ma gutungatana ni ahetwo kigongona kiu no nake hitari ngi ndari na treasures kana ndari na mahinda kana ndari na mbeca cia gutungata nake ngai akamuheanira andu aya mena iheo nikio ngwiraga ndukeire we ni kumenya atiriri kiheo giaku kiha koguo andu aria mufastaga thiko 40 mutikonage ta ithu turia gutakiroho na ithu ni kuriria ria ngai atuhete ni ndakwira hakwa ndi wambu ndakwira ni ku fast ni turema naguo na tikuga ati ndire muhonoku kana Kristo ndanyendete na ti ati ndanyumagirira kana ati ratiri yake yohonokio ka ati akauga ni the less of a Christian tondu hitari ngi ku fast ni turarema no hapana tondu iyo tirengi ta area yakwa ya intercessory no taru ogia ta Bishop Mwangi wa Hallelujah no igwa gore hoyaga nginya akarira riu ino ni ndungate ngihota nginya kwihinga thiko 40 ni ndingihota ndakwira ni imwe ya keri mangai Jesu free kuruta kanyamu gakuria ya gatatu goge wa boy asha ucio mwiri no arega na ni kuri mundu nginake mahoya mbiriria nginya ni mumenyaga tutikuhea hoithiririo kana hoithirie thabari tondu ambiriria kuhoya rikira intercessories in them na nio matuikaga intercessors kanitha kana ukoraga taru ni nyonaga ta Rachel Ruto our first lady in the country ndio ucio ni intercessor
ahoyaga kahoyo cio no ahoye ta thikũ 3-4 ũguo. Aya akorwo ta rutha ici nĩ ũrarora mũndũ gwĩtwo second lady Pastor Dorcas Rigathi, nake ũtungata wake teirwo raini ya rĩrĩ nurturing, mothering, nĩ ta wa mũratha atĩ nĩ marahota kuoya mwana ũcio ona anyuĩte makamwĩra boy child ũkomera ha gĩthũri gĩakwa wĩ handũ, nĩ mahetwo gift ya nurturing. Ũngĩ nake niĩ ta rĩu kũrĩ andũ hihi ta rĩngĩ ndiũĩ kana no maigue comfortable ngĩmagweta mĩtambo-inĩ nĩ ndĩmoria rũtha, no ũgakora mũndũ ũcio no oe kanitha abani ciothe amĩthondeke yothe geme nginya hene kĩa gĩa kanitha kabisa. Uyo gĩtarwo go fast mũtarirwo ũndũ ũmwe tondũ nĩ kũrĩa Kristiano monaga tarĩ o mena ratiri akĩhonoka gũkĩra arĩa angĩ. Rĩu onang'ania tuonaga titakoragwo erogoboi ũyũ tũkĩhinga ndahingaga, ũyũ na tũkĩhoya tũkĩrwo tũkegwatanĩra oro mũthenya nĩ pastor ndokaga, nĩguo ndokaga no bili ya kanitha rĩ ya thitima rĩ mũtinahorerio thitima kanitha tondũ nakĩaga gũka ngwatanĩro nĩ athire wĩra aruta wĩra okarehe mbeca icio mwarĩ ha bili ya kanitha ĩkamwendaga atĩa. No menya kwĩ kaũndũ tũkoretwo nako ka Kristiano ka over expectations, na nĩ tũraririe haha ira tũgĩtetera hunjia rĩrĩa tũraragia ũhoro wĩgiĩ ahunjia nĩ mabatarĩte makarorwo tondũ rĩmwe ũkoraga atĩ kĩgĩna gĩothe nĩkĩo gĩatwarwo headquarters, mwatiga mũtungatĩri ũrĩa macinani ndarĩhĩte cukuru ndekĩte atĩ na no mũra expect mũtungatĩri ũcio atungate egũtungata atĩa moko matheri, ona ndigiri ĩngĩohwo kanua na nĩ hĩndĩ mũragetha ngano githĩ ona Jesũ ndaugire yohoragwo matamu hĩndĩ ĩno ona yo ĩkarĩa kĩrĩa kĩho tondũ Ngai no atarĩte. Ũrĩa tũraga thĩinĩ wa 2 Corinthians atĩ we nĩyo tũheaga mbegũ ya kũhanda ya kũgetha ona ya kũiga ikũmbĩ nginya ĩrĩa ĩgaitĩka, nginya ũrĩa ũthambagia mũcere ũgaitĩka sinki-inĩ ndũitĩkaga oro ũguo, Ngai nĩwe ũcio warĩ wa gũitĩka, ũrĩa ũrĩoga ũgakinya nda Ngai nĩwe warĩ gũitĩka, ũrĩa ũrĩaga ũgatiga metha-inĩ haha atĩ ũgakoraga nĩ tũrahura ũguo metha, Ngai nĩ amenyaga kau ka grain kau ona karugwo kau nĩ gagũtigĩra hau metha-inĩ. Ũguo na njĩra nguhĩ nĩ tũrĩ njĩra nyingĩ cia gũtungata Ngai. We rĩu niĩ ndiũĩ kana ũhereirwo kĩheo-inĩ gĩaku gĩa gũtungata Mwathani, itarĩngĩ nani Ngai akahe kĩheo ta gĩkĩ he nĩ ũrahota kũmemerekia Wambũi, nĩ ũratangatha na thĩinĩ waku hihi tarĩngĩ no njĩkĩrĩte kĩheo kĩngĩ no ũhote kwarĩria andũ, no ũhote kũmahe kiugo gĩakwa na kũmaũmĩrĩria, no ũhote gwĩka ũna na ũna, kĩu nĩ kĩheo gũtungata Ngai na talent. Ũngĩ nĩ time, ũguo ndakwĩra nĩ kũrĩ andũ me time biũ nĩ mahetwo mathaa mũndũ ũcio na no ũmũkore atĩ kũhunjia mathaa mothe. Ũngĩ nake tarĩngĩ nĩ akĩhetwo kĩndũ gĩgwĩtwo treasures, nĩ mũhe indo nĩ Mwathani, koguo kanitha hihi tarĩngĩ ũgĩcaria mabati ma kanitha rĩ ndũgũthĩnĩka nĩ tondũ mũndũ ũcio nĩ egũthiĩ ũgĩhaia nĩ public system ũtarĩ akarũgama nayo na hau nake Ngai egũka akamũhingĩria mabataro make. O mũndũ akanyita guoko gwaku kĩrĩa gĩaku ũkamenya atĩrĩrĩ niĩ ndĩ raini ĩrĩkũ, wanyita haku tũgacemania. No ona gũtuĩka tũrĩ ona indo ici ithatũ gũtirĩ andũ makoragwo marĩ agũta, nĩ kũrĩ andũ angĩ makoragwo marĩ spiritually lazy. Nĩ tũrĩ marora ona ndacokereria mweri-inĩ wa September nĩ tũkahota kũrora igũta cia kĩroho tondũ ciĩkuo ti atĩ nĩ kuga citirĩ kuo.